Nĩ thayo na twarikia gucokereria thiini wa gitina kingi gia keri na nikio kia muthia thiini wa tabarira ya ritho ria ruriri oha mitambo-ini ya Githima TV ni tondu ni tukiineirwo tungiuga tutiguite nyimbo na tutiineirwo no tukorwo tukihenania tondu ni muthenya wa Madaraka. Mwithaga thayo waigua atia nyine jameirwo tondu riu wari mwago munene muno na riu tondu ni mucoku ri gwĩcia nĩ mekũringithia rũrĩa rũinagwo nĩ ngatho nĩ gũcokeria mwago witũ tondũ rĩu mwago nĩ mũcoko ĩndũ kũigua ũrĩa mũndũ egũcamirwo ũguo ũrĩ haha kũigua ta ũngĩũkĩra ũthiĩ studio wenge ngwendaga gũthiĩ studio B nĩgetha tũgĩthiĩ hamwe ĩni thĩinĩ wa nyĩmbo icio ciatuĩka cia kũinwo tondũ nĩ gũtatarĩirie ũhoro wa nduma ũhoro wa mũcũng'ũ ũhoro wa kĩbata na iria ingĩ rĩ nyĩmbo icio no twĩre rũmwe rũinagwo hĩndĩ ĩrĩkũ na rũinagwo nĩa thayũ he rwĩmbo rwega muno na nĩ rwatũmĩkaga wega muno tondũ nĩ rwatũmaga andũ arĩa kana imwana iria igũthiĩ rĩu gũgĩkorwo nĩ kũrua cigĩe na hinya muno tondũ Mũgĩkũyũ ndĩmwĩrire nĩ gũtũra atũragĩra ũndũ ũrĩa we atũire naguo koguo Mũgĩkũyũ ndathiaga gwĩbundithia ũngai Mũgĩkũyũ atũraga thĩinĩ wa ũngai wake nikio raigua hau hena rwĩmbo rũinwo wega muno atĩ mwana kĩmwana nĩ ũkũigua gĩkiuga atĩ nĩ ngarũtoboka atĩ hĩndĩ ĩrĩa gatoboka rumaga munjuro kauma thakame na nginya kaigaga ate mwatheke ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona warĩ mwago atĩ mwana ũrĩa nĩ eharĩrĩirie muno atĩ hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ harĩa atĩ nĩ aramenya nĩ kũrua ararua koguo rwĩmbo ta rũu nĩ ũraigua rĩu nĩ rũmwe kati ya iria ndĩmwĩrire rwĩtagwo mũmbũro mombũraga ũguo atĩ nĩ ũraigua mwanake ũcio ena hinya biũ nĩ arauga atĩ ona atemwo no gũtheka agatheka na ndiũĩ kana nĩ ũreciria kĩndũ kĩrĩa arageria kuga koguo nĩ kuonania ũrĩa Mũgĩkũyũ akoragwo arerete mwana wega na mũtaratara atĩ nginya ũndũ ũcio gĩkinya nĩ ũndũ mũndũ nĩwe ũreyendera ti kaũndũ atĩ mũndũ arenda kũringĩrĩrio nĩ ũndũ we mwene areyendera koguo nĩ ũraigua hinya ũrĩa wĩna ciugo icio yani nĩ aramenya biũ nĩ gũkauma thakame na nĩ arauga nĩ agatoboka so nĩ kaũndũ kamwe karĩ ga bata mũno ũrĩa Mũgĩkũyũ areraga mwana no aigua rwĩmbo rũngĩ ta rũu rwakorwo rũkĩinwo hau atĩ ũnjugĩre ngemi tondũ nĩ njugĩirwo nĩ mũka wa ũkabi nĩ mũka wa ũkabi rĩu nĩ rwarĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ njamba citũ hĩndĩ ĩrĩa ciauma kũrĩa itaha na tondũ matanakĩingĩra Mũgĩkũyũ tugaga nĩ wa magongona kwarĩ o magongona maingĩ nĩ tondũ kũrĩa itaha gũtiuma na thayũ atĩ ũguo aca tondũ itaha rĩ nĩwamenya he andũ marĩ Gĩthima na hinya na icoka koguo kũrĩa mũka wa ũkabi nĩ akiugaga na augaga mbu na nĩkĩo na tondũ no tũrakĩaria kĩrĩa nĩkĩo tũkanagia andũ hĩndĩ ĩrĩa wona mwana wa ng'ania gĩka ũru kana ona wamenya hihi hena handũ erekeire nĩ mahĩtia manene mũno kũmugĩra mbu tondũ ũngĩmugĩra mbu nĩ kũmũgeka na rĩu angĩkorwo arenda maitũ amugĩre ngemi rĩ we nawe wĩ maitũ no wamugĩra mbu hau nĩ ũkuona hatiroka wega so rwĩmbo rũu rũinagwo nĩ anake hĩndĩ ĩrĩa maumĩte itaha ũkaigua nĩ maraiga njugĩra ngemi ndĩcua atĩ kũrĩa nĩ njugĩirwo nĩ njugĩirwo mbu mbu ĩno augĩirwo rĩ ti ũrogi rĩu na ĩyo ngemi rĩ tiyo ya kĩrogora ũrogi ũrĩa aneirwo nĩ mũka wa ũkabi na nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ nyĩmbo nĩ nyingĩ na tũgatuĩka gũtarĩria atĩ nyĩmbo cigũkorwo cikĩinwo ũguo nĩgetha nĩ tondũ ciainagwo thĩinĩ wa magongona matiganĩte thĩinĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ cikũinwo ũguo nĩ tondũ o mainaga kũringana na igongona tondũ haha ũguo tũrĩ igongona nĩgetha matuĩke tũrĩ igongona rĩa kwenjera kĩrĩra kana ritho rĩa rũrĩrĩ nĩkĩo cirainwo citukanĩtio ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtaũkwo thĩinĩ wa nyĩmbo ici oho ngona mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra wa Kĩbirũ Maxwell Kariuki Mũithĩra Honorable Kariuki wa Gĩcũkĩ Jacqueline Kenyua Shiro wa Kanyu Mukami Liz Nyambura wa Mbui wa Kĩmotho wa Shelby Precious wa Ngari Mũcera Njenga Irũngũ Kĩrigĩ wa Ng'ang'a Kagwĩ Njenga Mũcera wa Njeri Iregi Musa Kamau Ndũng'ũ Shiko wa Njiko Sara Karĩri Kamau Kĩmani Mwangi Kamau Mũciri Karanja Mũgĩkũyũ Karanũ wa Kariuki Kĩng'ori wa Mwangi wa Ngari Mũcera wa Njirũ Mũcera John Mũrĩithi Mũrũgũ wa Kĩmari Kariuki wa Mbĩgĩ na andũ ningĩ marerorera na makauga atĩ tũkinyĩre hau na njama ĩyo ya Gĩthũrai ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere gũcokia rũĩ mũkaro itamenyaga kana nĩ rũĩ rũcokaga mũkaro kana
nä ithuä tå cokaga må karo nä thayå rå ä rå cokaga harua ona gå tuä ka nä tondå wa å rä a rä u kä rä a gä koretwo kä rä kana gä koretwo kä å rä te hatirä mahä tia ona kuga rå ä rå coke må karo tondå rä u in this sense tå rauga ithuä tå tue nä ithuä rå ä tå coke haitå tondå rå ä rå cokaga harua na nä må rakä onire rä a kå rarä na mbura ä no ya kä boboto onire njå ä ciothe nä iracokire hacio na rä rarä ikinya rĩega må no tondå ona ithuä o toguo rä u andå maugaga atä tå cokie rå ä må karo nä ma tå tingä hota gå cokia rå ä må karo tondå noruo rwä cokagia no nä rå cokete haruo na ithuä rä u rä nä ithuä rä u tå racoka haitå nä ithuä tå racoka magongona-inä marä a marä maitå nä ithuä tå racoka gå tå rania na Mwene Nyaga na nä ithuä tå ratå rä ra å ndå ire tondå å ndå ire nä gå tå rä ra å tå ragä rwo ti kä ndå gä a gwetha atä uge nä ndä kaga hä ndä ä no å ndå må na aca ithuä tå tå raga na tå gatwarana na Mwene Nyaga koguo å guo nä guo warä må gä kå yå na to må gä kå yå må ndå wothe må irå Africans nä gå tå ra matå raga magatå rania na Mwene Nyaga koguo rä u na ithuä nä tå cokete tå tå ranie na Mwene Nyaga na nä kä o oraigua njama ta ä yo ä studio B waigua kiugo njama nä kuga å tongoria na nä å ä må gä kå yå nä augaga atä ciathua ndongoria itikinyagä ra nyeki koguo rä u njama ä koragwo ä å tongoria na nä kä o waigua nä maretaå ra wega må no makauga nä njama koguo nä o me å tongoria-inä å cio nä megå cokia nyä mbo icio citå ciarä mwago å cio warä wa gå camä ra ta rä u å guo waigua twacamä rwo nä o maracokia mwago å cio rä u na ithuä mwena å yå å ngä twä njoya tondå njoya nä atongorio na ithuä tå gakä amå kä ra koguo nä njama njega biå na ithuä twä njoya na ithuä tå gä ke atä a tå kä amå kä rie rå inä kaga nä gå kå yå rå kamå kä ria nä thayå nä thayå na nä thayå na nä ngatho thä inä wa nyä mbo ici cituä kire cia kå inwo rä nä kå rä rwä mbo rå tuä kä te rwa kå inwo rwainagwo nä gä kundi ta rä u tuge gä kundi gä atumia nä kå rä nyä mbo ciainagwo nä gä kundi gä atumia må ririkane na no wega tå rakä ario kä rä ra atumia mainaga kä ndå gä etagwo ndumo na ona tangathi inyuä nä må hä tagia må no tondå rä mwe nä må twä raga mwä na ndumo nene må no rä u mwatwä ta handå nyonire yandä kä two na haha å guo na haha å guo na haha å guo ndumo rä u naguo onire ndumo rä u å ngä ta mwä thaga ndegå ka tondå ndikä rä må tumia ndagä thiä rwä mbo rwaka ndä kä rä å na ndikä ina ndumo so kä rä a twarä na nyä mbo cia ihinda rä ihinda rä u na nä kä o waiguaga hakä rwo atä we nä å hana to kå inä ra ihå go ta må korä karonda nä tondå koguo atumia nä mainaga na kä rä a mainaga gä tiro na makaina ndumo koguo na wathuri nä makä rä iria mainaga ngå cå nä kwarä må goio koguo nyä mbo cia kä rä na kä bata icio nä nyä mbo ciainagwo nä athuri koguo nyä mbo ciakä ringanaga na irå ngo ä tondå ta rä u nyä mbo ta icio ta rä u nä wauga wega må no na weka wega må no nä gå thathaura hau atä ta rä u andå nä maraigua he nyä mbo ciainwo cia må mbå ro he må ndå å ngä ikara harä na primitive mind å ria atä rä rä andå acio na nä marakä oneka biå na nä aru rä kamakä ina cia må mbå ro twakorwo makenda gå coka rä u tondå hatigä cokagä rwo rä koguo nä ta kuga atä rä rä no uga wega må no waiga atä rä rä no nginya cinwo itukanä tio nä getha kä mwana kä na hau kä menye atä rä rä å cio nä guo warä må mbå ro tondå nä kä o kä rorete ha nä kä o kä rorete hau na cio njamba iria cirä itarä nä ikå igua rwä mbo rå rå atä nä ciukugä rwo ngemi-nä maitå nä tondå na kå rä a nä ciugä irwo mbu nä kä tondå nä ruo rwä mbo rwao na wathuri twagä kinya nä hau goia rä mwe tå inå ke nä tondå gå tirä må ndå wakä raraga nja nä tha ici kå rä ndaci cia kå rarwo nja mararanja makoragwo me rä mwe na nä wakä igua gå kä rwo atä thigarä kia kå rua mararanja gå tirä kä no rä u tha ici nä twakä gä ire na mararanja na mararanja marä a ndä rageria kwaria å horo wamo nä ndaci icio wonaga ikä inwo igakä ithio må gä kå yå ndarä maå ndå macio na nä kä o raigua harä nä haragio goia rå mwe tigo hä ndä ya mararanja kwararagwo nja thigarua mararanja magathira nä getha ciugo iria ciothe ciĩna nguo cikarutwo nguo hä ndä ä yo ya mararanja nä getha ikaiguo kuma hau kä å ria kä ngä gä othe å ngenda å koria cåguo nä thayå tå rä o hau gokä ra na nä wega må no tondå nä warehe kiugo å ria cåguo nä tondå acåcåguo cia nä o magä tonyanaga ndågä ra må thikä rä ria no ecirie kana ta rä u niä ndaigua ta wanjinå ra no tå rä o hau rä nä kå rä nyä mbo ciainagwo rä u atä gwakorwo atä andå aya othe the whole society nä matuä kä te a gå tukana
cigako nyimbo icio nĩ iraino rĩu nyimbo ici ti cia thuri ti mugoyo ti ndumo ti gitiro ti ciothe nginya kibata na kine nĩ nyimbo rĩu cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ati kuma kana nginya guthio haria heri matura nguru na keti ithuothe twĩ hau nĩ thayo thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtiakinyaga hau gũtirĩ handũ hakinyaga atĩ mũthuri wĩ harĩa ũguo wĩ harĩa wa matathi wa matura nguru na kahĩ karĩa hihi ona karacokirio ihu-inĩ mũthenya ũngĩ atĩ nĩ marainithania gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu na nĩkĩo ũraigua hena rwĩmbo rũkũirwo nĩ tondũ twainithania tondũ twainithania wĩ kanyoni mũthemba ũyũ nĩ ngũgĩra ira tondũ twainithania nawe rĩ wĩ kanyoni mũthemba ũyũ tondũ akorwo nĩ athuri nĩ mainithanagia na akao akorwo nĩ anake nĩ mainithanagia na airĩtu akorwo nĩ ciana nĩ cirĩ nyĩmbo iria makĩinaga na andũ matigatue matiũĩ nĩ moĩ mwaiguaga nĩ twainaga wakaratha nĩ twainaga nyĩmbo ta icio nĩ twainaga onai mathangũ marathaka rũĩ-inĩ so nĩ twarĩ nyĩmbo cia ciana cianake cia athuri na atumia matukanĩte anake na airĩtu tondũ anake na airĩtu rĩ nĩo maraharĩrio matuĩke athuri na atumia a rũciũ koguo acio nĩ mainithanagia na athuri na atumia nĩ mainithanagia no ndũngĩakorire atĩ rĩu rwĩmbo rũrĩa rũrainwo haha hena kahĩ hena mũthuri nyĩmbo icio ciũkĩte na mũgeni na nĩ thayũ na nĩ ngatho kamũira tũcokete kũrĩa studio B nĩ Joy producer wakwa nĩ akĩmũrĩkĩte mwena ũcio wega nĩgetha tũcoke nyĩmbo-inĩ tũkona mũndũ ũgwĩtwo Wangari Mũcara akauga Ndumberi kũrĩa kwa mbarĩ ya Mbuku harĩa hakuhĩ na Ndumberi primary akauga nĩ aratwĩrorera mũndũ ũgwĩtwo wa Maitha wa Kagwima nake akauga ekuo ndani sana na ngerwo ndingeithie njama ĩyo ya Gĩthũrai 44 na 45 na oko producer wakwa uri set no tucoke thĩinĩ wa rwĩmbo tũgĩtuĩke kũheo rwĩmbo nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkĩigua o toguo tũkĩrĩ mũthenya wa Madaraka ona ithuĩ tũgĩtuĩke gũcerehekea mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ na njama ya Gĩthũrai 44 na 45 meitaga njama ya Kĩbege na no marĩtwĩra Kĩbege nĩ gĩtũĩ nĩ megũtwĩra gĩkĩu nĩ megũtwĩra Kĩbege nĩ megũtwĩra nĩ gĩtũĩ tigagĩkorwo nĩ gũtũruma maratũruma ta ũrĩa ũkĩragwo kĩnguru nĩ megũtwĩra rĩhe mũndũ njĩrire atĩ Kĩbege nĩ gĩtara kĩa nyoni tũkwĩrwo watwĩraga tũhĩgio na ithuĩ nĩ sawa tũcoke thĩinĩ wa studio B tũtuĩke gũkĩheo rwĩmbo nĩ njama ĩyo ya Gĩthũrai 44 na 45 Koko nyũmba ya Gĩkũyũ mwene nyaga mũrathime ithathe tũtanaciarwo mwene nyaga namenyaga magacokia kĩgongona na kĩrĩra na mĩtugo bũrũri wa Kĩrĩnyaga mwarega haikagwo mũtikauge mũtiarirwo Tunayo na dide kwere magoro kamũingĩ koyaga ndĩrĩ koko mau itũ mwene nyaga mũrathime mwene nyaga no amenyaga agacokia kĩgongona na kĩrĩra na mĩtugo bũrũri wa Kĩrĩnyaga mwarega haikagwo mũtikauge mũtiarirwo tunayo na dide kwere magũrũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ mwekagwo bũrũri wa Kĩrĩnyaga nĩ mũkwono garũrũku igongona nĩ rĩkinyu rĩa wendani na ũrũmwe na thayũ no kirĩrĩria na inyuĩ gwĩkagwo mũtikauge mũtiarirwo tigerirwe rĩ matũ nayo rĩ magũrũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ nĩ merĩ mwangi na irũngũ mũtiũke tũrutĩrwo igongona Ngai tũrĩ hamwe tũrorete Kĩrĩnyaga kĩrĩma kĩa mwene nyaga na inyuĩ gwĩkagwo mũtikauge mũtiarirwo tigwerirwe rĩ matũ nayo
Kamoike koyaga ndere Rokami Kemenya menya igekuno Kerigwa rigwa igekuno Namenya dokane gwatie Dware mosiara rokeino neye Wekagwa Aya Otikauga motiarirwa Igoerirwe Rematona ya Abide kware magoro Kamoike koyaga ndere Aya Porori wakerenyaga Ewo kwana garoroku Kuringana na mwere toi Andu masoke igogona Na kirera na metugo Marega gwekagwa Aya Motikauga motiarirwo Tigwerirwe Rematona yo Nadide kware magoro Kamoike koyaga ndere Maito njugera Genisiumaga na motie Erega itokeda Kigogona kirugame Bururi ucoke utateneneiye Motikauge motiarirwo Jigwa erirwe Rematona yo Kamoike koyaga ndere Niare mekinyaneru Mugeni akimimenereria Na inyo mukimiragireria thi Niare mekinyaneru Mugeni akimimenereria Na inyo mukimiragireria thi Thai ni uhoro murathe Na ni uhoro mutabarire Ni Ngai ucio wa Kirinyaga Na riu nĩwe cioretana Wega Zayuni nĩ Kirinyaga Matũire mainaga Zayuni Na matire makũranĩrio Wega Zayuni nĩ Kirinyaga Thai nĩ ũhoro mũrathe Na nĩ ũhoro mũtabarĩre Nĩ Ngai ũcio wa Kirinyaga Na rĩu nĩwe cioretana Isaia 18 ĩtwĩrĩte na ĩgatarĩria rũrĩrĩ rũrĩa rwamũre rũgacokeria Ngai ngatho Isaia 18 ĩtwĩrĩte na ĩgatarĩria rũrĩrĩ rũrĩa rwamũre rũgacokeria Ngai ngatho Thai nĩ ũhoro mũrathe na nĩ ũhoro mũtabarĩre Nĩ Ngai ũcio wa Kirinyaga Na rĩu nĩwe cioretana Nĩ nyororeri ya mathako Mũhĩmbĩria gĩkombe kĩene Menyai mwandenyage na inyuĩ mũtoria wa mothe mathĩno Nĩ nyororeri ya mathako Mũhĩmbĩria gĩkombe kĩene Menyai mwandenyage na inyuĩ mũtoria wa mothe mathĩno Thai nĩ ũhoro mũrathe Nĩ Ngai ũcio wa Kirinyaga Na rĩu nĩwe cioretana Thai nĩ ũhoro mũrathe Na nĩ ũhoro mũtabarĩre Nĩ Ngai ũcio wa Kirinyaga Na rĩu nĩwe cioretana Matukũ rĩu nĩ mathiru Mamenenyaga gũtua cira O mũndũ nĩoera wake tũrangĩre kĩgongona Matukũ rĩu nĩ mathiru Mamenenyaga gũtua cira O mũndũ nĩoera wake tũrangĩre kĩgongona Thai nĩ ũhoro mũrathe Etana Thai nĩ ũhoro mũrathe Na nĩ ũhoro mũtabarĩre Nĩ Ngai ũcio wa Kirinyaga Na rĩu nĩwe cioretana Thũmbĩka ng'ang'ũ Thũmbĩka ng'ang'ũ Kang'ang'ũ kata ĩingĩgekĩra Thũmbĩka ng'ang'ũ Thũmbĩre ruaya Thũmbĩre ruaya Ĩkũgererwo nũkĩrĩmara Thũmbĩre ruaya Moragia nĩrĩ Moragia nĩrĩ Mũrũ wa mũndũ rĩu arĩ mũciĩ Moragia nĩrĩ Ihinda nĩ ikinyu Ihinda nĩ ikinyu Wetereri ũrĩa tetagĩrĩra Ihinda nĩ ikinyu Nĩtũkenete Nĩtũkenete Nĩgũcokeria igongona ritũ Nĩtũkenete No rũciũ noke No rũciũ noke Mũtũĩrĩrwo agĩtũĩrĩrwo
ino rucio noke Ida nä ikinyu nä wetererio rä a twetagä ihinda nä ikinyu gwitå kä bå i tå tirĩraga Noka mwana wokire na nyina gwitå Kä bũi ngĩũka na nyina ngĩũka na nyina Mbũri na ĩmwe tũgarũrĩre ngĩũka na nyina nĩringaga Nĩmĩringaga no ruoro nĩũrutaga Nĩmĩringaga rũcio tarĩ rũcio tarĩ Tũgaererwo gĩtũĩrĩrwo Rũcio tarĩ gwitå kä bå i Tũtirĩraga Noka mwana wokire na nyina gwitũ Kä bũi ngĩũka na nyina ngĩũka na nyina mbũri no ĩmwe tũgarũrĩre ngĩũka na nyina Ũkĩire rĩkũ ũkĩire rĩkũ nĩ tondũ ndũrĩ thĩ na ndũrĩ igũrũ ũkĩire rĩkũ ũkĩire kĩanda Njũkĩire kĩanda Thoroko-inĩ cia mwarĩ wa nyũkwa Njũkĩire kĩanda tũgarũrĩre Tũgarũrĩre Tuge itũ cia kĩnya kĩmwe Tũgarũrĩre rũcio noke Na rũcio noke Mũtũĩrĩrwo gĩtũĩrĩrwo Na rũcio noke ngithia kĩgamba Heyo kĩgongona kĩrũgame kũhanda irura Kũhanda irura Thaiyũrũkia na magũrũ Kĩgongona kĩrũgame Bũrũri ũcoke ũtate na uma narua Heyo ae Heyo ngithia kĩgamba Heyo kĩgongona kĩrũgame nĩ kũgũra kũhanda irura Thaiyũrũkia na magũrũ Kĩgongona kĩrũgame Bũrũri ũcoke ũtate na uma narua Heyo ae Heyo rĩrĩ rĩtũre Heyo tũkĩrĩ mĩgarũrũko kũhanda irura Kũhanda irura Thaiyũrũkia na magũrũ kĩgongona kĩrũgame bũrũri ũcoke ũtate na uma narua Heyo ae Heyo tondũ twanyuithania Heyo Tondũ twanithania Heyo Kanyoni mũthemba ũnĩkona kũhanda irura thaiyũrake na magũrũ kĩgongona kĩrũgame bũrũri ũcoke ũtate na uma narua Heyo ae Kanyoni kaja Heyo Kanyoni kaja Heyo Kaninĩire nyũkwa mbeũ nĩ kwanda irura kũhanda irura thaiyũrake na magũrũ kĩgongona kĩrũgame bũrũri ũcoke ũtate na uma narua Heyo ae Heyo tũgarũrĩre Heyo Nĩtũgarũrĩre Heyo Tuge iria kĩnya kĩmwe nĩgĩaciokire mbia ciokire kũrayo na rũmena Aya! mũndũaratũrage nyina mũrũkaratũra mũka rĩrĩa metoro rĩrĩa metoro tũgarũrĩre Heyo Nĩtũgarũrĩre Heyo Iria kĩmwe nĩkũa mbia ciokire kũrayo na rũmena Aya! mũndũaratũrage nyina mũrũkaratũra mũka rĩrĩa metoro rĩrĩa metoro maitũ aumire rũhiũ Aya! Heyo maitũ aumire rũhiũ Wĩna ma Heyo kũrĩ ũkauma rũkereco mbia ciokire kũrayo na rũmena mũndũ aratũrage nyina
kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Nĩngũkũria kĩũria hĩyũ Nĩngũkũria kĩũria hĩyũ Nyũkwa kĩũria waikaire kũ rĩrĩa ciokire mbia ciokire ndũrehe thũna rũmena mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Ndaikaire thingira hĩyũ Ndaikaire thingira hĩyũ No mĩndigiri ndainagĩra nĩyaciokire mbia ciokire kũrehe thũna rũmena mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Nĩngũkũria kĩngĩ hĩyũ Nĩngũkũria kĩngĩ hĩyũ Nyũkwa kĩũria waikaire kũ mbia ciokire mbia ciokire kũrehe thũna rũmena mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Ndaikaire thingira hĩyũ Ndaikaire riko-inĩ Wĩna ma. No mĩheũ ndaiguaga nĩkũgĩraira Nĩkũgeraira ciana ikona gĩa kwĩyaka rwambo rũrino rwa itimũ kĩrĩnyaga hĩyũ hae hae hĩyũ Tondũ twanyuithania hĩyũ Tondũ twanyuithania hĩyũ Kanyoni mũthemba nĩgaciokire mbia ciokire mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Ndĩmwĩthaga kũna hĩyũ Ndĩmwĩthaga kũna hĩyũ No mbura uaga mbia ciokire mbia ciokire kũrehe thũna rũmena mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Ayaya wĩka mũkonjo konjo Ateithio nagwo nĩ ithayo mbia ciokire mbia ciokire kũrehe thũna rũmena mũndũ aratũrage nyina kũrĩ ũkaratũra mũka rĩrĩa metoro hae rĩrĩa metoro Ayaya wĩka mũkonjo konjo hĩyũ Mbeitio nagwo nĩ ithayo ngũhanda irura Ngũhanda irura thaiyĩrage na magũrũ kĩgongona kĩrũgame bũrũri ũcoke ota tene uma narua hĩyũ hae Nĩũĩ kĩbege kĩa andũ ti mwena ũyũ Kĩbege kĩa andũ ti mwena ũyũ kĩigagwo ikũmbĩ-inĩ kĩigagwo ikũmbĩ-inĩ Umae haya ĩĩ ndwamwe ndatũ Nĩũĩ marigũ no merĩ mwena ũyũ Marigũ no merĩ mwena ũyũ ngũrũ na gĩci umae haya ĩĩ ndwamwe ndatũ Nĩũĩ gũkũ thĩ andũ nĩ erĩ mwena ũyũ Thĩ andũ nĩ erĩ mwena ũyũ mwendina mwendandũ umae ĩĩ ndwamwe ndatũ Nĩũĩ gũkũ thĩ andũ nĩ erĩ mwena ũyũ Gũkũ thĩ andũ nĩ erĩ mwena ũyũ mwendina umae ĩĩ ndwamwe ndatũ Nĩũĩ mataumire Mbũri mwena ũyũ Taumire mbũri mwena ũyũ marai mathambutha umae ĩĩ ndwamwe ndatũ Nĩũĩ kĩbege kĩa andũ ti mwena ũyũ Kĩbege kĩa andũ ti mwena ũyũ kĩigagwo ikũmbĩ-inĩ umae ndwamwe ndatũ Nĩũĩ kũriba mwena ũyũ Kũriba mwena ũyũ Njamba na kĩbege njamba ya kĩbege umae ndwamwe ndatũ Nĩũĩ
Koriba koriba mwena ũyũ. Koriba mwena ũyũ. Jamba ya kĩbege uma. Aya twamwenda ndũ. Ukare igũrũ. Takoe nĩamenye gatigo igũrũ rĩa mũthakari hau nĩho. Aya ũka mũirĩtu ngũnyegenyũre ngũrute mwena ũyũ. Ngũikia rũkĩ na gwagĩcoka kũroraro na mbũri. Aya makanĩko kanyendire ndĩna mathitĩri. Na niĩ ndaiga gwĩthiga itimũ. Na nĩ akarĩ ngoro njekere. Ndathiĩ ndataha ndereire. Na kogote gwakwa kanjugagĩre ngemi ngĩthũia. Ngauna mũtĩ gũthukia njũgũma. Kĩrĩro wa Nyarũni comba wa Karũri wokĩire njĩra ĩrĩkũ. No ngũthĩrĩria Gĩkũyũ ndamwĩra kwĩna ndeto thĩgĩrĩria kana ndige Gĩkũyũ. Kwĩna ndeto Gĩkũyũ. Ndamwĩra kwĩna ndeto Gĩkũyũ. Ndamwĩra kwĩna ndeto Gĩkũyũ. Ndamwĩra kwĩna ndeto. Nginya hau hagikinyite na tuthiete na mbere gukimenya na gwitaũkwo nĩ nyĩmbo cia matuko macio, nyĩmbo iria ciekĩinagwo matuko macio na tugatuĩka agũtaũkwo kĩrĩa gĩatũmaga nyĩmbo ici cituĩke cia kũirwo o rwĩmbo na magongona mario o nyĩmbo. Na Gĩkũyũ nĩ twakĩrĩ na ũgĩ mũnene mũno thĩinĩ wa nyĩmbo ici atĩ tũngĩcithikĩrĩria wega cikĩinwo nĩ kĩrĩra nĩ ũndũire mũtheri ũkoretwo hau ũguo. Na rĩu tũrĩ kũrĩa studio B nĩ andũ acio na hena rwĩmbo maina atĩ no nginyagia tũmenye wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ nĩgetha tũmenye kana nĩ tũinithanagia na tondũ tũtirĩ twakĩmenyana nao rĩ nĩ ngũria tũrĩ kũu studio B arĩa marĩte raini mwena ũrĩa wa mbere matuĩke a kũnengerwo kamwania thenge kau tũtuĩke a kũmamenya o ndagĩka ĩmwe mũndũ atwĩre rĩtwa rĩake na kwao nĩkũ ũguo tũthiĩte ũguo kamũira tũgĩcokete rwĩmbo-inĩ twanjĩrĩrie hau. Mũndũ ũcio wa mbere Nidao amarĩtwa twĩtagwo Mũkonya Wanjũkĩ wa Mwangi. Ngĩrĩ mũnjĩ wa mbarĩ ya Wĩitũ na ndĩmũihwo na gaciko mbarĩ ya Ruta. Ndĩ ũmwe wa njama ya gũkũ 44 Kahawa West. Ũmũthĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ gũtũnyita ũgeni mũciĩ wa Gĩthima TV na ithuĩ tũkĩgeria gũkũngũĩra Madaraka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ thayũ tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Thayũ. Niĩ njĩtagwo Wagatha wa Karũrũ. Ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũhara, ahiũha na cera wa mbarĩ ya Macharia. Pay your mic. Ngĩrĩ ũmwe wa kuma Kahawa West 4445 gĩcigĩ kĩu na nĩ ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ na nĩ thayũ. Nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya na karibu sana rĩngĩ na rĩngĩ. Ũcio ũngĩ. Thayũ. Marĩtwa nĩ Mwangi nĩ mũngũi wa mbarĩ ya Ngeca na ihũa na ngui ya mbarĩ ya Gĩthĩnji. Nĩ thayũ. Tũcoke harĩ mwarĩ wa maitũ harĩ ũguo. Thayũ ndetwo tũtĩkaga Njeri wa Wawerũ ndĩ mũcera mbarĩ ya Icagĩthĩgĩ mũihwa na Ambũi mbarĩ ya Kĩmando na nĩtwakena mũno nĩ kwarĩtwo gũkũ Gĩthima TV na kũrĩ gĩcigĩ gĩa 44 na nĩ ngatho. Nĩ thayũ na nĩ ngatho. Nengera kamwania thenge ũcio wĩ thutha waku. Thayũ ũcio eĩtaga Njotu wa Ng'ang'a aciarĩtwo nĩ Kagwe, Kagwe aciarĩtwo nĩ Mathu. Makinya hau ndimataraga mũno mathiĩte makomete ngomi kwa ngomi agu kwa agu nginya harĩa mũhuro-inĩ wa Nyagathanga tũgakora maitũ Mũmbi na wa Kĩgotho makanyenda mũno makahe mũhĩrĩga. Ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Kagĩmbĩ na gwitũ nĩ kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Waithĩra no nĩ nyitanaga na njama ĩno ya Gĩthũrai 44 45 na gatũra kau ti kanini tondũ nĩtũiganagĩra kuo na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ thayũ.
Kumonia thenge kau kiria muico uyu hahe muthuri uri na gicuthi nego twira gicuthi kiu kana kia ng'ombe kana gia ki nayo jitekaga Waithima ne wa ndege Mumbui wa baria marigo gwitu kwega ni kuria rwiro mugutha atura kanini we gwitoka Kariuki na ndi muma wa jamena ya Fatefo na kuu nikuo tugikoragwo na ni thayu na ni ngatho cia mwanya tuke hari mundu wa kibege na ambe atutaririe kibege kana kibege niki thayu mwaniki wa miatwa kia bakuyanika Mugikuyu agikuririkanaga na ngongo na nduka cia maithe makwao ahiu namo magakurikana na ruoro ingĩrĩtwo njigue njĩtĩkaga Kagure wa Maina kana Gĩthia maitũ Nyambura koguo maitũ no Kĩambu wake Gĩthia aciarĩtwo nĩ Kamau na gwaciarwo nĩ Gĩthia rĩngĩ agĩaciarwo nĩ Wangũ agaciarwo nĩ Kariũ magĩthiĩte ũguo makomete ngomia huko waguo nginya harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga gatũrũka ũhoro ngagĩkoraga Gĩkũyũ na maitũ Mũmbi makanyenda mũno makandigũrĩria rigi makanjokia na mũciĩ ngakĩhiũrio na gĩcũhĩ kwa Mbũi na mbarĩ ya Wangũno ngamũkĩrio na honge hoithĩra andũ a mbarĩ ya Karũga na gwitũ kũrĩa Mĩinũi ĩkĩrĩ Kandara na ĩkĩrĩ bũrũri wa Kĩrĩnyaga Nyarima ũkũri wa thĩ ĩkĩrĩ Maina gagĩciarwo nĩ Mwangi koguo Maina akĩaria ndiaragia na njuge nĩ thayũ tondũ ndakĩũrio kĩũria nĩngũgĩcokia ngiuge gĩkĩ mũrona ngĩhũra haha gĩtagwo Kĩgamba kana Kĩbege na nĩ macumo ma mũtugo kũrĩa ngĩtuĩtwo no akĩhũraga arĩ mũini wa nyĩmbo cia Gĩbata no akĩinaga ingĩ nyingĩ na nĩkĩo ngĩhiũkĩtie maũthĩ mau make ngoragwo mwana nĩ Nyakĩrũmange na rĩtwa nĩ Mbũkio na nĩkĩo ngĩtuĩtwo nĩguo nduĩke gĩkĩ mũrakĩona ngĩhũra haha kana gĩkĩ mũraigua ngĩringithia haha ngaigaringithia Kĩgamba gĩtagwo Kĩbege tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩahũthagĩrwo nĩ maithe maitũ rĩrĩa mainaga mũthũngũ atanoka nĩ marĩ na ũgĩ ũcio makuũkĩirwo agagĩthondeka instrument ngĩhũthĩra kĩngeno hanini iria mainaga nacio hĩndĩ ya nyĩmbo cia Gĩbata koguo andũ matigakiuge atĩ nĩ gũcoka tũcokete na thutha no kũmaririkania tondũ Mũgĩkũyũ ndũngĩririkania ndũngĩbundithia Gĩkũyũ no ũririkanirie tondũ wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ thayũ na nĩ ngatho mũno Mũmbũi tamba ũtũringithĩrie Kĩbata kĩu hatarĩ rwĩmbo nĩgetha tũigue ũrĩa kĩragamba nĩ thayũ kuma hau tũke kũrĩ Mũmbi na mwarĩ wa maitũ ũngĩ wĩ haha ũguo na nguo cia blue ũguo nake itũrũre tũkĩmũmenye wĩ thayũ ndĩ thayũ na ningĩ twanjigue nĩnjĩtĩkaga Gathoni mwarĩ wa Kĩrũri na Wambũi koguo maitũ na hunyũ wake Kĩrũri agĩciarwo nĩ Ndĩritũ agaciarwo nĩ Mwanĩki magathiĩ ũguo macokanĩtie nginya harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga ngagĩkoraga Wagĩkũyũ na maitũ Mũmbi makanyenda mũno makanjokia na mũciĩ makandinũrĩria rĩngĩ ngagĩcoka ngĩrĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Gĩtwĩki kuma kũrĩa Ihũrũrũ gatũra kanini etagwo Ihũrũrũ Mũhoya kũrĩa nĩ Gaki Tetũ wa Mbũri ngĩrĩ Mũihwa na Mbũi a mbarĩ ya Njagĩ nao makĩrĩ haha Kabete wa Karũri ĩkiuma Ngũ-inĩ ĩgĩcoka Mbaire nĩnjugaga nĩ thayũ ũmũthĩ nĩ ngatho gũcokia kwĩ Mũmbũi witũ Tiritho TV tondũ nĩ atwarĩkire gũkũ wĩ mũthenya wa Happy Madaraka Day na twatuĩka nĩ mũthenya ũrĩa twarũagĩrĩra wĩyathi wa maithe maitũ makĩrũĩrĩra maitire thakame na makĩte mĩoyo yao nĩguo tuone wĩyathi wa bũrũri ũyũ wa Kenya kana bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga nĩ ngatho kwĩ Mbũi nĩ tondũ nĩ atwarĩkire mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũmaririkanie
na tuine na tutambũrũkie na mamenya ti-itherũ Njama nĩtũraga. Njama twaigua twerwo nĩ mwĩthaga atĩ nĩ atongoria, na ngwĩhoka tũrĩ atongoria a rũrĩrĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ thayũ. Nĩ tũthiaga thĩinĩ wa magongona ta rũracio, mohiki, mothoni, kũndũ guothe mũngĩtwĩta nĩtuonekaga, tondũ nĩtwendaga kũheana kĩrĩra gitũ na njĩra ya rwĩmbo, na njĩra ya ũtonyi. Nĩtũkoragwo na atonyi ta mũthuri ta Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, nĩwe mũtonyi witũ. Nĩtũkoragwo na mũhũri wa kĩbege, nĩtũkoragwo na ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rwekaga. Nĩtũkoragwo tondũ nĩtũrathimirwo macumo macio. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na icumo rĩake kana ũgo wake kana ũtongoria wake. Koguo nĩtũthiaga handũ hothe ũngĩtwĩta, to mũhaka tũkorwo nĩ kĩbege tũrahũra, nĩtũkaga handũ tũgakorwo nĩ gũtonya na tũratonya na ndũgĩra, kana nĩ kũgayana tũragayana kĩrĩa maithe maitũ matũthugĩire. Ũngĩtwenda nĩ ũgũtuona, na wathiĩ Facebook wagera kwĩ Kĩgo wa Kahari Mũmbũi TV nĩ ũgũtuona, kana Mũtemi Kũng'ũ mwethaga witũ na ndagatũhuhe nĩ ũgũtuona kũu. Kana wenda gũtuona na Ndari nĩ ũgũtuona na Kĩbũgũ 727 3 Kĩbũgũ 689 kana Kĩbũgũ Mũmbũi Kaunĩ no heane wengĩ. Nĩ thayũ. Kũheana na njĩra ya kĩkeno nĩguo andũ arĩa manyite makĩoe makĩigua Gĩkũyũ gĩkĩ. 0799 000 244. Iyo ĩngĩ nayo nĩ 0727 300 689. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ na nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya. Nĩ hau twarĩkia gũkinya wa mbere thĩinĩ wa ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Nice TV na gwĩtĩkĩra mwĩto witũ gũka. Nĩ ũndũ wa Gĩthima TV, nĩ ũndũ wa gũka na gwĩkinya haha na tũgĩtuĩka a gũkũngũĩra hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa Madaraka. Mwĩthaga nĩ thayũ. Waigua atĩa? Ndaigua nĩ hega tondũ na rĩera nĩ ndaigua ta harĩ ũndũ rĩoka. Tondũ rĩera rĩu ndaigua nĩ rĩacenjia maũndũ maingĩ mũno. No kĩ ũrakĩigua hihi nginya huho tondũ nĩ igĩũkaga. Ũgakĩigua huho ciagĩthiĩ ũguo. No tũtingĩkiuga hakĩrĩ ũru, na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa andũ acio ũguo makorwo magĩtũthakĩra nyĩmbo icio, na he kaũndũ maracokera mũno gakangenia. He kaũndũ maraiga atĩ nĩ makinyagia kĩrĩra gĩkĩ na njĩra ĩgiĩ nyĩmbo. Mũndũ wathikĩrĩria ũnyugi ũcio ũguo andũ acio makorwo magĩka, mũndũ agĩkorwo nĩ andandũkĩte kĩmeciria, nĩ ekuma na ũgĩ mũingĩ mũno ho, tondũ nĩ twarĩkia kũnyita mataro maingĩ mũno, na nĩ twarĩkia kũmenya mũno ũrĩa maithe maitũ mekaga. Kwarĩ mwago, na mwago ũcio tugaga onakorwo hihi nĩ wathiĩte ũkahana to kũhuka, mwago wĩho rĩu tondũ nĩ tweyonera na twawĩigua na nyĩmbo citũ. Ndakenio mũno nĩ mũthuri ũcio watarĩria ũhoro wa kĩbege, tondũ he handũ maragweta mauga macumo, na no wega tondũ tũkĩrĩ ũkĩrĩra, no wega tũgathiĩ tũkĩgwetaga. Gũcuma nĩ gwĩka atĩa? Gũcuma nĩ kũgaya kana kũruta. Ta rĩu ũngĩruta itonyo rĩaku ũnengere mũndũ nĩ wecuma. Wecuma itonyo rĩu wanengera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo icumo rĩrĩ macumĩte kana magaĩte kuma kũrĩ maithe mao. Tugaga gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agathira, na nĩkĩo twĩna andũ aya haha na matingĩthira, amu nĩo maithe mao thĩinĩ wamo. Nĩkĩo tugaga ona ciana, Mũgĩkũyũ akũragia mwana akĩmwĩraga we ũmenye wĩ mũkui wa ũtũũro na ũtũũri wa rũciũ. Ũtũũro ũrĩa ũgatũũrwo rũciũ na arĩa magatũũra rũciũ we nĩwe ũmakuĩte. Koguo kiugo kĩu maragweta icumo nĩ kĩrangenia mũno, tondũ korwo andũ no mandandũke mamenye ũhoro ũcio wa gũcuma. O mũndũ he kĩrĩa acumaga kwĩngara nawe. Rĩu mũthuri ũcio gũtũhũragĩra kĩbege no aigua uga rĩarĩ icumo kuma kwĩ guka wao, atĩ ona guka wao nĩ ainaga kĩbata na nĩ arĩ mũhũri wa icumo rĩu waigua hau. Tũgĩkũra tũĩ kĩbege kĩu ndaiguaga gĩgĩtwo getagwo kayamba, ndaiguaga gĩtwo arĩa makorereire kĩndũ gĩetagwo art and music rĩrĩa ciagĩthomagwo thukuru.
aria mari privileged gugikorwo mahinda macio na nĩ gwakĩrĩ mwago witũ tiga nĩ harĩa ithuĩ tũhukitie tutikauge mugeni nĩ ohukitie tondũ tutikĩrĩ mugeni no nĩ ithuĩ tũrahukia nĩ kwaga kwĩyenda na kwaga gwĩtambũra no nĩ ndakenio mũno nĩ njama ĩyo ya Gĩthũrai 44 na 45 na ndarĩkia kũmenya matirĩ hau Gĩthũrai 44 na 45 tondũ ndaigua makĩgwetanga nyumĩte na ndaigua mangenia mũno tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno kũgĩa na njama kũgĩa na andũ maretambũra magatongoria ũndũ ũcio wekagwo tondũ ũndũ ũcio wekagwo wacoka oroho rĩ andũ nĩ makĩgĩa mwago nĩ amu mareka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya mwĩthaga witũ na nĩ tũgũcokeria ngatho handũ-inĩ ha Gĩthima TV nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga kũringana na ũrĩa maithe maitũ makĩendaga gũgĩikarwo na tondũ mathaa namo producer wakwa T Eunice aranjĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu tũkũnje rũarĩ na ũmũthĩ ndĩrona aratũikia ndaratũhe ndagĩka ona ĩmwe na tondũ tũtirĩkĩenda tũhota gũtigwo ha tũkĩarĩria rĩ tũkiuge ũhoro nĩ thayũ mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ nĩ ngatho nyingĩ mũno ona nĩ inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtega matũ manyu ta mbawa nĩgetha mũgakĩigua kĩrĩa tũraiga he kiugo kĩgwetirwo hau gĩa gũtonyana na nĩma ũguo nĩguo tũgĩkaga nĩgetha we ũkagĩa ndonyo tugaga mũigua ti mũigua mũigua ũthecaga na mũigua wa mũndũ kũigua ũkiuga mũigua ti mũigua tondũ mũndũ wa kũigua ũcio tu wa gũtheca nĩ ngatho mũno niĩ ngiuge ũhoro na njuge mũndũ wothe arĩ harĩa arĩ mũndũ wothe wendete gũtwĩrorera nĩ ũndũ wa ũguo twĩkaga na kwa hisani ya Gĩthima TV we are very much happy ona nĩ gwĩtĩkĩria tabarĩra teno yũkage na gũtwĩta nĩgetha tũgakĩgayana gĩkĩ kĩa maithe maitũ na nĩ thayũ nĩ thayũ tondũ tuma na ndumo rĩ tuma na rwĩmbo rĩ na njama ya Gĩthũrai 44 na 45 rĩ na nĩ njũĩ mũkũi rĩ ũngĩtũtiga ũguo rĩ ngwĩciria tũtingĩigua wega koguo rĩu tondũ ndakĩheo rũtha rũu rwa gũkũya niĩ ndatua gũkũya ona gũtuĩka ndĩ mwĩthaga nĩ njugaga cunagwo rũkomo kĩmenyia kamenya kĩrigwa karigwo nĩguo ende kũmenya Gĩkũyũ thai thai ngai thai thai ngai rĩu ĩno nĩ ndwari indo ta twarĩte nĩcio rarandũrwo nĩgetha rwarũre Gĩkũyũ thai thai ngai tũrĩ a nyũmba nene amwaki mũnene tũtihutĩkaga wagũcuha nakĩo Kĩrĩnyaga gĩakane mwaki Gĩkũyũ thai thai ngai thai thai ngai twakinya hau nĩ ngĩinaga onani nĩ thayũ nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Gĩthima TV Gĩthima gĩtahũaga ĩno nĩ tabarĩra o torĩa ndĩmũrire ritho rĩa rũrĩrĩ na nĩ twarĩkia gũkinya gaturumo ka tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ wothe warĩkia gũtũtũmĩra SMS ciake mũndũ wothe warĩkia gũtũhũrĩra thimũ tũtinahota gũkorwo oya thimũ orone mwe nĩ tondũ naguo ũmũthĩ kuma mwaki na gũkumaga mwaki njiguaga andũ angĩ makiuga atĩ kũrauma fire nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũkiuma nao thĩinĩ wa studio ũmũthĩ angĩkorwo wĩ hau na no wende tũke thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa ũrĩ harĩa ũrutagĩra wĩra kana wĩrĩ na igongona oro rĩothe no wende tabarĩra ĩno ya ritho rĩa rũrĩrĩ ĩtuĩke ya gũgũkinyĩra hau ũrĩ ithuĩ tũtikoragwo tũregete gũkorwo tũgĩũka harĩa ũrĩ we nĩwe ũtatwarĩirie na wona watwarĩria wona waranĩria na ceceni ya Gĩthima TV kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 07 igĩrĩ kĩbũgũ nĩ tũgũka hau na tũtuĩke a kũrũmanĩra na tũtuĩke a gũikara gĩikaro kĩmwe tũtuĩke a kũrunga ici cia maithe maitũ o nginyagia mũthenya wa Jumamothi mũtwarũru ũcio ũngĩ mathaa kwanjĩria thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ mwenenyaga angĩrotuĩka wa kũgitĩra maganjo manyu angĩrotuĩka wa kũmũtuga mũgĩikũrũka mũkĩruta mawĩra manyu na tũtuĩke a gũkĩrĩganwo rĩakwa ndikũheanĩte njuge nĩ kĩgwa kahari mũmbũi wa mbarĩ ya ndonga hamarika maũkũri wa thĩ ndĩkĩrĩ wa Maina ngagĩciarwo nĩ Mwangi mũtigwo thayũ na nĩ thayũ